Thukuru-inĩ wa Bula mpya ũrĩa ũrĩ Bula Pesa kaunti-inĩ ya Isiolo, gĩkundi kĩrĩa kĩrakũrĩkana ta mũgambo wa Isiolo gĩcemanĩtie kũgathĩka mĩtaratara ya ũrĩa magũkorwo magĩtuĩkania matũũra ma kaunti ĩyo. Ũndũ wa mbere mambĩte kũhanda mĩtĩ thukuru-inĩ ũyũ arĩ ta njĩra ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Mĩtĩ ĩno marauga no ĩteithie ona njiarwa ciao makĩria kumana na rũhuho rũnene rũrĩa ruonekaga kuo na rũrĩa rũcũngagĩrĩria ũthũkangia wa indo. Tunahamasisha jamii kuweza kutunza mazingira, wasikate miti na pia waweze kupanda miti kwa wingi ili tuweze kupigana na hii janga ya climate change, na itakuwa vyema kwa sababu wakati tuko na miti ni uhai na pia inasaidia kuwa na air ama clean air kwa afya zetu na pia kwa mazingira yetu. Gĩkundi gĩkĩ kĩrehete hamwe andũ kuma ndũrĩrĩ-inĩ itiganĩte cia kaunti ĩno matanyarĩ kũhunjia thayũ ona kwaranĩria na mũingĩ wa Isiolo bata wa gũikarania na thayũ. Wanatumiwa na wanasiasa kugawanishwa kwa misingi ya kikabila. Kwa hivyo sisi tumejitoa na ili tuweze kuwaambia ya kwamba wasiweze kugawanishwa na wanasiasa ambao watakuja leo na kesho watakuweko. Jirani yako mwenye akusaidia kesho ndio unaweza kukosana na yeye kwa sababu ya mwanasiasa ambaye atakuja leo na kesho hayuko. Tuko na malengo pia mazuri ya kuhamasisha jamii yetu ili kuweza kuchagua viongozi ambao wanafaa katika positions ambayo wanakuja nayo kama ya governor, kama ya women rep na hizo zingine. Na ni sisi ndio sauti ya jamii zetu hata katika vitongoji na vijijini. Isiolo nĩ ĩmwe ya kaunti iria ihutĩtio nĩ ng'aragu, aikari na mahiũ makĩhinyĩrĩrĩka na njĩra nene, ũndũ ũrĩa marauga no ũkorwo ũrĩ thĩna mũnene ona makĩria rĩrĩa kwagĩa na ngũĩ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ici. Batũmĩre bathithia ngũĩ number 1 barĩa twĩbamakĩra ciĩrũ bila twabere na tũkamakĩra muntu kũringana na ibũrathithĩtie. Na wethira ũtithithĩtie ayalisi wewe njamii ĩrĩ kũbatu tutakwenda kumenya njamii kila tukwenda kumenya ni kiongozi. Tupige siasa ambayo iko na interest. Tusipige siasa handout. Unajua atakuja, mutalishwa unono, mutavalishwa t-shirt, kofia. Tutangawanyishwa kupitia jamii na hii, lakini tusikubali kama voisika. Ihoya rĩao nĩ ateti metĩkĩre kũhũra kambĩini cia thayũ na metheme mĩario ĩrĩa ĩngĩcũgĩra ngũĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.